thini wa muturire o mundu o mundu thini wa process kana process ya gukura mundu ni ahetukagira maundu maritu no kuri andu makoragwo gukuthi makoragwo magereere maundu maritu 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 ukarigwo how did they overcome muthenya wa umuthi ni tukorora mwiritu umwe wagereere maundu maritu kuma hindire mamwa akwire na gikoro ndari murwanyira ka mwari wanyina ithe ona kana mundu wao na kuma hau agicoka giuka akihikio ni muthuri uri ukoretwo agithinika mwiri ena sukari ena brain tumor ena murimu wa HIV nena maundu mangi maingi makuimba ena maingoro ni tukumenya maundu macio mothe ri niki kiratuma kairitu gaka na nigugekanini gakiriririe maundu maya maritu no mbere ya maundu mothe ri guririkania ti guku kwa irimu wa muciri we munyiti ogeni na ndukariganirwo ni gusubscribe thini wa YouTube channel yakwa no hihinya notification bell nigetha kiria giothe ndakorwo ngikurehera ugakorwo ugikiona njoke guririkania ati tafarira ya umuthi ni tunyitanire na Emmaus Property arĩa makoragwo hara Jewel Complex fourth floor hau niho makoragwo makwendagĩria ng'ũndũ mwena wa Malindi twĩna ng'ũndũ mwena wa Matu twĩna ng'ũndũ mwena wa kũrĩa makutano ma Mwea na tena kũrĩa mwena wa Naivasha ũnginyitanĩra na ithĩ nĩ ũkũmenya maingĩ megiĩ wĩigithia wa mĩgũnda na ngwĩraga gũkũ kwa Emmaus Properties it is a legit deal nyitanĩra hamwe na ithĩ namba ciao cia thimũ-rĩ citikĩrĩ haha ndũkariganĩrwo site visit it is every Wednesday and Saturday thank you mũno reke tũnyitane na mũirĩtu ũyũ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ challenges cia maicari ahotete atĩa gũci overcome no nini wake karibu sana tũmenye maingĩ karibu sana asante wĩ mwega ngwaga kia ngwenda ũgeithie mwĩroreri mũrĩega roreri ndakena naini nĩ gũkorwo na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na wandĩrĩ ohani nĩndakena nĩ gũkorwo na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mwĩ karibu mũno asante rĩu rĩ nĩ waheana marĩtwa maku njĩtagwo Tabitha Nyambura Kariuki na gwitũ nĩ Banana kwanyu nĩ Banana karibu sana kwa show ya wairimu wa mũciri na wĩigue wĩ free thank you. Don't shy off ũkũtwaragia cararũkũ nĩguo yes rĩu rĩ Tabitha no Tabitha nĩ mũirĩtu ũhikĩte itũra rĩa Banana itũra rĩtagwo rĩa Banana ũgwĩtagwo Banana gwothe rĩu wĩ Banana rĩ wĩ mũciĩ wĩ mũciĩ haya rĩu Tabitha rĩ waciarĩirwo kũ njiarĩirwo itũra rĩa Gĩthũngũri nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo nginya ihinda rĩrĩa rĩagĩkinyire rĩa kũhika wahikire rĩ ndahikire 2013 kwoguo wĩna mĩaka ikũmi kĩhiko-inĩ mĩaka ĩrorete ikũmi yes kũrĩ maũndũ understandĩte you are an orphan yes my mama passed away 2007 nĩ ũndũ wa arwarire agĩ pass 2007 kuma rĩu 2007 ngĩgĩtigwo ndĩ nyoika ũciarĩtwo mũrĩigana njiarĩtwo ndĩ nyoika ndĩ mwana ũmwe arĩ ũmwe ndarĩ ũmwe ona na rĩu rĩ life ahana gatĩ kuma mamu wanyu agũtiga my mam kuma pacire life nĩ yatuĩkire hard hanini na although nĩ ngĩcokagĩria ngatho no ndagĩkũrire na nĩ ndagĩire na aciari me Gĩthũngũri ona korwo life nĩ yakoragwo ĩ challenging rĩ nĩ hakinyire handũ ngĩkora na ngiumagara ndarĩkia kĩrathi gĩa kanana rĩ nĩ kwatuĩkire gũtirĩ na mbeca cia gũthiĩ cukuru secondary school rĩu nĩho ndatigĩire gĩthomo gĩakwa na ngĩambe ndĩkwo wĩra wa nyũmba rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie mũtũrĩre haya nĩ woka nĩ wanjie mũtũrĩre wa kwandĩkwo nĩ kĩ gĩkĩ gĩatũma ũhike very early cause ndĩrenda stand wahikire na mĩaka igana 17 ndĩ wakinyĩtie nginya 18 ya kĩbandĩ ndĩakinyĩtie 18 nĩ kĩ gĩatũmire ũhike tene ũguo nĩ kwagĩire na challenge nĩ kwagĩire na challenge yaingĩrire orĩrĩ ndĩ gacagaca-inĩ ya kwandĩkwo wĩra wa nyũmba rĩ nĩ hakinyire handũ ngiuma wĩra-inĩ wa nyũmba ngĩcoka gĩcagi kũrĩa ndarereirwo na ndacoka gĩcagi kũrĩa ndarereirwo rĩ nĩ kwagĩire na gathĩna kanini between me and my mom kũndwara akaithi akĩnjĩra ũmũthiĩ anjĩra ũmũthiĩ rĩ nĩ ũndũ wa hasira cia mũciari na no tũkaerewa
Rĩu hau nĩho ndekorire kĩhiko-inĩ ndĩ mũnini. Ngĩhika na kĩhiko, rĩu hau nĩho gĩatũmire hike ndĩ mũnini. Haya, kũringana na ũrĩa ndĩra understand rĩ, ndũĩ rĩu ndũrenda kwĩra mwĩroreri biũ maũndũ mamwe, na tondũ nĩ ndĩmoĩ nĩkĩo ndĩrakũria. Ndĩra understand wahikirio nĩ mũthuri mũkũra kũrũ gũkĩra. Wahikirio nĩ mũthuri wa mĩaka ĩigana? Hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka 57. Koguo rĩu ena 67. Nĩ 55, sorry. Sorry, nĩ 55. Nĩkĩ gĩatũmire? Kũrĩ mũndũ ũkwĩyũria, nĩkĩ gĩatũma rĩngĩ wende mũthuri ũyũ mũkũrũ? Nĩ kũringana na harĩa ndekorire ihinda rĩu. Na mũndũ anagĩa mwana rĩ, nĩ njĩraga atumia he bata kũũmĩrĩria. Tondũ wanagĩa mwana rĩ, ndũnacoka mũirĩtu rĩngĩ. Kirĩrĩri harĩa ũrĩ, kirĩrĩri kĩhiko gĩaku. Na ti wega kũruta ciana kuma mwena ũyũ nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu koguo ngĩũmĩrĩria nĩ ũndũ wa mwana. Koguo mwana nĩwe watũmire ũmĩrĩrie. Haya, nĩ woka, nĩ mũikarania. Mĩaka ĩyo ikũmi ya kĩhiko kĩanyu rĩ, ĩkoretwo ĩhana atĩa? Mĩaka ĩyo ikũmi ya kĩhiko rĩ, nĩ yarĩ mĩega mĩaka ya mbere. Na tũgĩikarania mĩaka ya mbere mũgwanja. Kuma hau rĩu nĩho gwathũkanire, akĩrwara. Agũtritaga atĩa? Reke twambĩrĩrie ha gũgũtrit. Arĩ mũthuri mwega. No henanirie atĩ arĩ mũthuri mũru. Nĩ mũthuri warũgamaga na niĩ mũno. Ona ndangĩenda ona ũmũthĩ kũigua mũndũ ũranjarĩria. Nĩguo akauga nĩ mũthuri ũnyendete. Na anyendete kuma mũthenya wa mbere, koguo ndarĩ aherithia. Na nĩkĩo kuona anjĩkĩrire gĩcũhĩ. Ũhiki ũyũ mwekire rĩ? Twekire last year 41, 2021. 2021 nĩrĩo wekire kĩrĩa ũhiki? Koguo nĩ akwendete biũ? Nĩ mũthuri ũnyendete, na nĩ mũthuri ũtarĩ waherithia, na nĩ mũthuri wandoraga wega na ciana ciakwa. Koguo ndingiuga ũru wake. Wamũkorete e mbacara kana arĩ na bamĩrĩ hau mbere? Ndarĩ na bamĩrĩ, ndamũkorire e mbacara. Na rĩu kwarĩ na bamĩrĩ rĩ, no na rĩu ona ndangĩanjĩkĩire mbete. Tũgĩkĩte kiwa kanitha. Koguo mbere ĩyo ndahikanĩtie? Aca. Yaani aikara mĩaka 55 agwetereire? Ndaciarwo, ndakũra na njeterera. Koguo no ũkorwo nginya mũthuri wakwa ndarĩ ara aciarĩtwo kabere? Rĩagĩũke rĩu rĩ, kĩndũ kĩngĩ rĩu nĩ mwagĩũka, mĩaka mũgwanja nĩ yathira mũrĩ ega na mwarĩ sawa. Haya, harĩ mĩaka ĩno ningĩ ĩtatũ, rĩu nĩho kĩhiko kĩamba kĩagĩa na mathĩna. Mũthuri arwara, arwara akinya rĩu gũtirĩ ũndũ angĩhota. Kũndũ arwarire agĩkoma Kenyatta. Ĩkinya nĩ handũ rĩu ndĩramuoha diaper. Ngĩmũcenjagia nguo, ngĩmũnyitaga ndĩmũhe irio. Ndamũigagĩra kĩero-inĩ gĩkĩ, ndaikaraga stool-inĩ ũguo njikarĩte. Ngoya kĩero gĩkĩ ngakĩaramia, ngamuoya ngamũigĩrĩra haha nĩguo hote kũnyita irio, na ndĩmũnyitĩrĩre na guoko gũkũ, gũkũ kũngĩ ndĩmũhe irio. Nĩ kwarwara? Ũguo gwatũma nginya irio rĩu nĩ kũheo? Nĩ acukire na brain tumor. Agĩcoka ena brain tumor, tũgĩcoka o hau gatagatĩ-inĩ ĩyo tũkĩmenya nĩ arĩ mũrwaru mũrimũ wa HIV. Koguo arwara brain tumor? Na o hĩndĩ ĩyo ena brain tumor nĩrĩo wamenya nĩ HIV? Rĩu nĩ haritũ. Rĩu mwamba gũtangĩkĩra mũrimũ ũrĩkũ between the two? Rĩu twatangĩkĩra yothe. Tondũ twamenya HIV ĩ njikaru, na brain tumor nayo twamenya nĩ ũndũ wa mwĩrĩ gũkorwo ndũrĩ na immunity rĩ, nĩkĩo brain tumor yambĩte kũmũ affect. No rĩu anyua ndawa cia HIV rĩ, nĩ kũrathiĩ akĩonekaga nĩ agĩ stabilize hanini. Rĩu akĩhota at least nĩ ekũhota kwĩhe irio. No hĩndĩ ĩyo ndangĩhotire ona kwĩhe irio. Haya, haha mwamenyera ena HIV rĩ, I have a question. Uruga HIV yamenyekire stage 4? Actually ndamenyera ũmũthĩ nĩ stages. Yamenyekire stage 4.
mieke no yothe muikaraniti nake ri nginya guku mweko hiki na njiti na njwe andu magiko hiki ni mathimagwo ri gwathiete kai mutathimito tutiumite tuthimito na kuringana ni health ri ndingiciririe ati no akorwo ena murimu tocio ya weri tondu mukigite nginya ciana nake wina ciana igiri igiri ndina kairitu kena miaka enana na kahike na miaka ena twana ri tareke nguri kiuria itoika ni gikuingirana nigetha HIV kore ri stage 4 that means ni jikaru muno ni jikaru ne kaga gutangikiro haya we ri ugite ukige nginya ciana ici na ni muthia mugathi mukuria ri we ni wathimiru kana ni uthimitwo thimitwo kuma mwana wa mbere nginya wa mwico na ciana ciakwa igakorwo ii sawa niä nyongithiti ciana ciakwa na ngakorwo ndä sawa nä gukuo ni results tondå ndä kä rä nacio thimå-inä nä thimätwo he må kingo ti å rä a må thiaga na må ndå eke ndä mwendukite hanini onaniä må kingo ti å rä a må thiaga må gathiä mona må ndå kanyamå karä a gekeragwo karä a tå gå raga magana merä kau no gakå hä ngä ce tondå gä korwo må ndå rå me å rä a må rathire nake kana må tumia å rä a må rathire nake ahå thä ra kanyamå kau na aragä ire hwaä rä nä wä gatingäonania he nyamå ä thiä o gathimo no å kore ibitarä ätagwo Medihill haha opposite Aga Khan kana Kenyatta nä kå rä nyamå ätagwo HIV combo nä goro yo gå thimwo no ä detectaga kuma må rimå å rarwarire hwaä nginya ndagä ka ä yo wathimwo rä u å rutagwo thakame haha ä gaikara mathaa mana nä guo ä karuta results koguo nä nderwo nä ndagä therwo na nä ndiambire gwä tä kia ngirigwo å ndå å cio å ngä korwo wä kä kä te atäa atä å mwe nä må rwaru å cio å ngä ti må rwaru rä u nä ndathimirwo na nyamå ä yo ätagwo HIV combo so nä kä ruta ndä sawa nä ngå gå tå mä ra results icio nä ngå gå tå mä ra thimå-inä yaku rä u rä må ikaraga atä mwä discordant nä guo ä tagwo discordant couple how do you live nä wetä kä rire niä kå ringana gwathire atä rä rä ngä coka kå menya rä må thuri nä må rwaru na nä hä ndä ä å raigua nä hä ndä ä å raigua atä ena hä ndä ä å raigua ena tuma na ekenyata nä nä å cionjagirwo nä kå må rora koguo niä nä ndaremerwo nä kå må tiganä ria andå aingä nä manjå riri makä njå ria atä rä rä ona ndagä tarä he å mwe wanjå ririe angorete nä amå kä re kanyamå haha ga kå mwä kä ra ndawa akora kanyamå kau ga kå mwä kä ra ndawa akora kanyamå kau ga kå mwä kä ra ndawa nä gacomoka nä thakame rauma ndä na gataurå ndä na mbamba ngä må hura kä njå rä u areka gwä kä ra grasi nä kå rä a må rwaru ngä ra ndagä tarä nä njå ä na hä korwo ngai nä angitä rä te thikå icio rä ona tha ici nä ekå ngitä ra tondå ndå kanariganä rwo nä wenda å rä a må ndå anakwenda naguo na ndå kanariganä rwo nä å rä a må ndå anagwä kä ra koguo niä nä ndaremä rwo nä kå riganä rwo na nä kä o ndä haha nginya å mothe å yå ni yani gä kä ritå kanini gä twathiä ma nä guo gä kä ritå kanini ciana igä rä ti må rigo thikå ici andå nä marehota tondå wä mwä rutä ri wä ra nä tå gå ka hau ha wä ra wä mwä rutä ri wä ra na maå ndå maingä nä kä gä kä må ndå ena brain tumor må ndå ena HIV nä kä gä kä gä kå nyitaga yani å karemwo nä kuga ndigå tiga må ndå å yå nä he å ndå å mwe ngoragwo njätä kä tie nä njätä kä tie na kä ndå gä tagwo kama na gä thångå atä no wä kä må ndå å ndå wä rä te nä wageria må no no å ndå å cio å coke gå cokerere koguo wega rä ndå kaneke må ndå tå rä a å tangĩenda gwä kwo tondå gå tirä må ndå å tangä kora situationinä ä yo no wä kore no å thiä thecwo nä må igua harä a kana må cumarä we na tha ciaku rä å ke å ndeithie na guoko nä å gwä temete ä yo nä warwara tondå ngai gå tirä njä ra tangä gera agä korwo nä renda kå rä hä ria må ndå na niä ndingĩenda kå herithia må ndå nyandä kä rwo mehia nä ngai nä ndaherithirie må ndå na nä kä o ndå å gire atä rä rä niä nä njä tä kä tie ngai na nä njä tä kä tie
na ni jitikanithia na mundu tukane kiuri ungiuru kuguo ni unduria itangenda gwikona ni niguo itekire kuguo nikio ndaremirwo ni gwika atia ni kumutiga ya kuguo ti nduro kumutiga asa atumia gatha mutumia gatha ni muone kuguo kubanana by the way ti atumia kima ngiumiriria na nyambe gwire ni ugereti muno thank you especially we munini na muthuri ni murwaru na ringio kona ta hatari na future but no umiririe my other question is muthuri ri akirwara treatment yake ikoretwe hana atia treatment yake ni expensive tedo ona ni mundu uhuthagira mbeca nyingi muno guthi kinyata riu hindi atwirikite thibitari ri ni arahumaga na maguru make ngimarora ni maibu maiganu riu aimbite mwiri ni undu wa gukorwo ena mai na ngoro ni nyimbu mwena umwe riu ukora treatment icio ta riu ECG icio echo chest x-ray na scan cia maguru ni ina goro muno nona ta riu niguo tumenye thina uria naguo ri ni mwiru wakwa muthuri wake urapasire mweri imwe January auma na nja ri kure agiuka kurehe muthuri wake ri ni ahuthiire mbeca nyingi muno na ni arasapotaga no muthuri wake apasire ni okire ona muthuri wakwa kindu kia mbere ekire ni kurirarerire akinjira atiriri ati akimwira agiuka akimwoya thutha wa mathiko na ndani ni thiko igiri akimwoya akimutwara Lions agithinjwo ritho tondu maitho ni marorite meri akimuthinjithia ritho agicoka agithiĩ akimurihira mbiru ya thibitari akihurwo mbica icio no riu we ni ahotire kunjikira mau mothe no nona ni ahurithia mbica na ni ukamwerewa ndari na mbeca ingi riu koguo nie ngitigirwo riu na ni murigo wa kumutwara thibitari na kuoya ndawa tiriu ona next week ti next week wiki ino Wednesday ni agirwo ni guthii Lions kurorwo ritho riu ringi nario rithinjwo tondu maitho meri ni mararĩ na ni marorĩte haya what is the source of income ya kĩrĩa what is the source of income nĩ kũrutaga mbeca cia kĩrĩa cia kũmũthondekithia ndĩrarĩ na wĩra niĩ no kwĩhacũrĩra ndirĩ ndakorwo atĩ ndĩna wĩra atĩ nomo atĩ wĩra stable nĩ ngĩraga mbũri cia gũthĩnja andũ itũra nĩ moĩ nĩ ngĩraga mbũri cia gũthĩnja na nga supply no ihinda rĩtarĩ kũraihu rĩ niĩ ndĩraremirwo nĩ gũthiaga tondũ nĩ thiaga kũraihu nĩ ngũthiĩ Laikipia nĩ ngũthiĩ Isiolo nĩ ngũthiĩ na gũkũ gwĩtagwo ũndũ na gũkũ mbere ya Naroko na kũu thoko ĩho hakuhĩ Tanzania nĩ ngũthiĩ kũu no ũgakora hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ rĩ tondũ mũtwe wake wĩna maũndũ maingĩ rĩ na nĩ egwĩka kĩũndũ nĩ ũgũkora rĩngĩ ahũrĩte mũirĩtu wa wĩra na nĩ ũkaerewa ũndũ ũcio ti kwenda gwake rĩu ndĩrona ndikũriski mwana we nĩ ahũrwo tondũ no agere mwana ene ngero ndĩrona the best thing nĩ gũikara gũkũ mũciĩ ndĩmũtungate ndĩmũrore arĩ niĩ aya koguo rĩ nĩ ũndũ wa brain tumor na still HIV kũrĩ kaũndũ ndoĩte nĩ atĩ andũ acio nĩ makoragwo marĩ violent na niĩ so ndagĩka ĩno ĩmwe twarĩrĩirie gũkorwo arĩ violent mũno sometimes we nĩ arakũhũra asa ndĩrĩ ahũra no na ta rĩu hwaĩ waira nĩ atatuĩkĩte violent atĩ ciana itinathiĩ gũkoma arabi inegene koguo ndĩrarĩ kuo nĩ angĩraga gũthire mũndũ koguo ngera ngai nĩ thengio tondũ ndĩrarĩ kuo rĩu ena maũndũ maingĩ mũno maũndũ mamwe maroka makanditũhĩra makangĩra tondũ naigua rĩu maũndũ marĩa ngeragĩra rĩ ũguo uga ndĩ mũnini nĩ ndĩranindio na mũndũ wa kwari nake na ngagũcokeri ngatho nĩ ũndũ wa gũka tondũ ndona mũndũ ngũrutĩra maũndũ marĩa me ngoro ngari nake tondũ he handũ harakinyĩte ngaigua rĩu nĩ ndakinya mũico ndarĩ hakuhĩ kwĩnina ona nĩ ndoete mũkwa ngeyũrage ngĩhũrĩrwo nĩ mũiru wakwa tondũ nĩ akoragwo ndikiraga mũthenya mũgima akĩhũrĩra kĩndũ ĩ mũndũ ũyũ wĩkũ ngĩmarania na ndĩ handũ nĩ ngũbangĩte ũrĩa ndĩrenina akĩnjia inũka na ihenya mũno rĩu hau noho tũkĩarangi nake ngĩmwĩra maũndũ marĩa marangia tondũ ndarĩ mũico
mbeca citirĩ mũhuko nĩ ĩranindi gũcoka thibitarĩ icio nĩ ciana nĩ ĩranindi gũthiĩ cukuru nĩniĩ ũcio ndingĩhota gũthiĩ wĩra tondũ ndiĩmũtigĩra mũndũ mbeca nĩ ithirire mũhuko rĩu koguo ndirĩ ona kĩ rĩu ngakinya mũico ndarĩ hakuhĩ kwĩnina no ngai nĩ mwega ndieninire nĩ ndonire mũndũ wa kũnjarĩria kũndũ ndarĩkĩire nginya sister-inĩ rũngĩmwĩra in case ingĩkua mũgayane ciana hau auga ha sister-inĩ no my question is na kũrĩ mwĩroreri onake akwĩyũĩ kĩu kĩũria kaĩ mũndũ ũyũ gatarĩ andũ ao nĩ arĩ andũ ao no andũ ao ndirĩ ndona megiĩte kũringana na mĩaka ĩtatũ nĩ yathira ona mũndũ wa mũico kuona akĩingĩra ngĩti-inĩ ĩrĩa gũka kũnjũri mũraire atĩa rĩ kana nĩ mũrĩte kana mũkanyua rĩ ndirega kuona na ona ũteithio ndirĩ ndona ũteithio kũrĩ o nĩ ta matiganĩirie ũhoro ũcio haya mbere ya mĩaka mũgwanja ĩrĩa atarĩ mũrwaru rĩ andũ acio nĩ makũiyũkĩtie andũ acio nĩ mendete mũthuri mũthuri waku nĩ mamwendete rĩu rũgano-inĩ rũu rĩ ndimenyaga nĩ kĩĩ gĩthiaga na mbere tondũ mũthuri wakwa rĩ ndiakorire me close nao tondũ ona nĩ mũthuri wakwa nĩ anjĩrĩte ndikwendwo thiage hana no ngĩmwĩra nĩ aciari aku na nĩ kwanyu no nginya thiĩ rĩu ndimenyaga nĩ kĩĩ gĩtũmaga maikare ũguo ndirĩ ndataũkwo koguo ndagĩka ĩno ndũrĩ na source ya income ona aca ndĩ mũciĩ ũrategemera rĩu mũthuri tondũ nĩ ũrauga nĩ egũthiĩ thibitarĩ egũthiĩ na mbeca kũ aracoka Lions kwamba gwĩtwo currency ĩkĩrĩtwo na kuona ndagĩtarĩ nĩguo ndagĩtarĩ mamenye ũrĩa ritho rĩu rĩngĩ narĩo rĩgũthĩnjwo na o hau tũkĩmenyaga ũhoro wa maitho rĩ nĩ twamenyire nĩ arĩ cukari nĩ arĩ cholesterol tũrerwo cholesterol igũrũ na magũrũ naigua nĩ maimbu ndangĩhota gũthiĩ handũ hanene ona gũthiĩ rĩu no ndĩmũcarĩire ngari ya kũmwoya na kũmũcokia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩte gũthiĩ thibitarĩ nake rĩ Kenyatta rĩ twathire nĩ ũndũ wa magũrũ kũimba rĩu ndokire ndĩmũnyitĩrĩire ndokire ndĩ mbere yake anyitĩte haũru ndarĩ mũtirima twakinya handũ na ha rũgongo rĩ nĩguo ndacaririe mwanake ngĩona mwanake ũrahĩtũka ngĩmwĩra ndeithĩrĩria kũnyita mũthuri tũmũinũkie nĩwe wanyitĩrĩire etagwo manyeki wa ha rũgongo nĩwe wanyitĩrĩire mũthuri nginya tũkĩmũkinyia gũkũ koguo hau ona kũmũtwara thibitarĩ atĩ magũrũ nĩ challenging mũno harĩ kĩo gĩkũria tondũ niĩ nĩ njũragia cia kanitha kũrĩ kũrĩa mwathomaga kanitha mbere na kanitha ũcio ũmũnyitĩrĩire atĩa rĩu rĩ ũhoro wa kanitha rĩ kanitha nĩ ũtũnyitĩrĩire tondũ kanitha nĩo macabotire nginya tũgĩka ũhiki na kanitha ona mahoya nĩ ndehagĩrwo nĩ kanitha ndĩ wa Catholic koguo mwaki nĩ ũkaga ndiĩrĩga ta rĩu gũthiĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mũirĩtu wa wĩra nona nĩwe ũgũthiĩ kiumia koguo kiumia na niĩ nĩ ndigwo tondũ nĩ hakinyaga handũ akagwa agwa ũngĩkorwo hatarĩ mũndũ rĩ na nĩ gũkorwo hena thĩna tondũ angĩgwage mũndũ ĩndĩ agũcitĩrĩine no igwa ngoro no nyimbu kũrĩa ndarĩ ho rĩu koguo ingiuma ndingĩtiga nyũmba ĩtarĩ mũndũ koguo rĩu ndiumaga ndĩrĩga gũthiĩ mwaki no mwaki nĩ ũnyitĩrĩire mũno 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 wa Catholic ĩtagwo St. Jude tũmere thengi mũno rĩu rĩ tondũ hena challenges nyingĩ mũno tondũ nginya irio cia kũrĩa no thĩna especially now that you are dedicated fully gũtungata mũthuri na nĩ wega njĩre andũ aya manjĩroragĩra maririkane moto itũ ya kũ Rebuild Child Foundation tugaga being kind to others doesn't hurt na nĩ wega mamenye ũgui nĩ maririkanagia ũguo atĩ nĩ wega gũkorwo tũrĩ ega kũrĩ andũ na tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ erutĩire akarũgama na mũthuri wake for better kwĩragwo for better for us
tondu waigire kuri thina na kuri gikeno wi murwaru to tari murwaru ni wehitire mihitwa iyo na ni ekuigite guku no nyende kumera ungikorwo wi hau na no wende ku assist mutumia uyu na irio cia kuria ungikorwo wi hau no wende kurora Biblia yugaga ati Jesu ni akoria andu ndari murwaru ni wokire kunyona ni wega tuke tuone mutumia uyu tumuhe moral support ni kairitu kanini karagerera challenges gikuyu ugire kuona uriru ti gukura kogu ti tutigweterera kuri akona uriru ni awonete already na ona inyu ni muyona ni ndi wonete so ikida mwiroreri wi hau na no wigwe no wende kurugama na family ino na no wigwe no wende kuma assist especially ihinda riri tumwiritu yarakorwa akigera ni atiganirio ni news ndari kwao ndetigo ndure kwa ndari kwa mama wao ni apasire so ni wega tuikarage tukimenyaga ati ni wega tuma assist o hare tungihota o duo the tungihota gwika reke tuku assist kogo ni mwiroreri wakwa ri ngagire it down o iko wi hauna no igwe no ende kugura fabe ni na sapa ya muthenyo mwe o iko no wigona ni wina shopping ugenda gutumana ti hara igu banana ti hara igu na ni jugi nya mwiritu yo no kiagire ndigo haria haya tureke ngiko kuria ri umuthi ni gwa cukuru ndona ciana citari cukuru itinagi cukuru ndirari na maundu mau makwa mau challenges icio ndinacio ri ndakorwo ngiciria uria ngumacokia cukuru tondu ni ndirambire ndiracoka thi tondu nauga riu ni ndiramenyerete gwithukumira ni ndiramenyerete ndiragiraga mburi cia guthinja na gukwe wasonyiro na ni ndirari nginya na oda ya gutwara handu no riu thaa ici ndingihota kuma ni undu wa muthuri riu koguo ni ndiramenyete ciana ciakwa gucirihira cukuru itari na struggle yothe kwikira maundu mothe no riu haria hakinyite ri nikio ndirahoya uteithio ri ndingihota guthii tondu ndietigira mundu muthuri wakwa na hau niko haratuma ciana ciakwa iticokete cukuru haya ni wiciritie uhoro wa for the time being kwamba gucicokia public ya niguo ndirabanga nikio kirabatara nigetha cicoke cukuru no uniform makiri namo koguo ngiona mundu ngigura uniform ya ciana ni witikirite gucitwara ina public school andu aitu reke tutare ciana thiku ici ciana guciga muci its very risky na still tucihutie citige kuona baba wao every day mokira maratindania nake ni mentality ya ciana ni kuragwo yani ni thukaga makaga gukura na wana uria wagiriire gukura na mwana makatengera makagimara na ihenya and that's why you find ni marathi gwika ati ciana icio ni ciramenya ithe ni atuikire violent ithe ni agire na challenge ino ithe ni agire na challenge ino so ni wega atiriri ukorwo wi hau na ugure kiria uniform ni wega wirutire ni wega tuteithie uhara tungihota mwiritu uyu muthuri ucio acoka back to normal ri ni agacoka wira-ini wake githe tiguo yes so thank you so much ndikana kuri kaundu kangi ungienda kwira mwiroreri ni ndakena muno ni undu wa inyu marore haha okay ni ndakena muno ni inyu guka na mwiroreri uteithio uria mungi tuteithie naguo no to appreciate muno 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 na mwathani amurathime na mwongerere nyingi thank you ndenda uheana namba yaku ya thimu ni 07 ya Safaricom kana Airtel iria gutumwo mbeca okay ni 0115 43 89 43 ikuma marito mariko Tabitha Kariuki Tabitha Kariuki so thank you so much Tabitha thank you and we are hoping for the best we hope muthuri waku ni aguteithika na still ona ni uguteithika nie ndumiriri ri ngikwira ni ati ndukeyurage andu ni maragerera maundu maritu no hare mataragia ona ni ndimeraga atiriri haha njikaga makeup hithe maundu mamwe makwa na smile still no ihithaga ni tumaga mundu ndakamenyeke thina wake so ungikorwo wi hau na no uigue ni gu support Tabitha namba yake ya thimu ri ndikiri haha ni nambere na kunyitanira nake na ni njui weka uguo ngai ni agukurathima ni thank you muno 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 ikara uri tuned thini wa channel ya Wairimu wa Muciri ndukariganirwo ni gu subscribe thini wa YouTube channel yakwa kurehagire maundu maria marikuo o muthenya o muthenya o muthenya challenges cia maisha no menya tiriri ndukoragwo wi wiki andu ni maragerera maundu maritu
nyoigo muiretu ucio ni munini na ni aragerera challenges nyike muno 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 no ni jitwa nyitanira ni nawe ri kamuiki koyaga ndiri reke tunyitanire na muiretu uyu na ni njui tucenjie muturire wake. Being kind to others doesn't hurt. God bless you my people, stay tuned. It's a girl Wairimu Muchiri. Thank you.